Tabarĩra ya kũruta maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na kũmatwarĩra mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũhĩtũkĩra mũhunguru wa Northern Collector rĩu ĩkirie kũrĩka. Ũũ nĩ kũringana na mũnene wa rũhonge rũrĩa rũheanaga motungata kaunti-inĩ ya Nairobi Mohamed Badi, akiuga tabarĩra ĩno rĩu ĩ gĩcunjĩ kĩa 95 na yatigia gĩcunjĩ gĩa 5 ĩrĩke. And the main aim is to see how we can facilitate to ensure that the project is completed within this financial year so that Nairobi residents can benefit from this project. Akiaria mwena wa Makomboki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, Badi augĩte tabarĩra ĩno ĩtanyĩte kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Nairobi requires over 800,000 cubic meters, and right now we are getting a supply of roughly around 530,000 cubic meters. So we still have a shortfall of almost 300,000 cubic meters per day. Gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa aikari a kaunti ya Nairobi matikoretwo na maĩ, na nĩo mekũgunĩka makĩria na tabarĩra ĩno yarĩka. Ona kũrĩ ũguo, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa Mwangi Thũita augĩte ona maĩ magĩtwaragwo kaunti-inĩ ya Nairobi, Murang'a nĩwe kwamba kũgunĩka na maĩ makĩria aikari a Gatanga kũrĩa ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrĩ. This project is not only benefiting the people of Nairobi. We have about 3,000 cubic meters per day that will be distributed to the Gatanga constituency. We already have a contractor doing the pipe laying, and once the plant is commissioned, that water will be able to be availed to Gatanga community. Andũ arĩa matarĩ marĩhwo mĩgũnda yao kũrĩa mũhunguru ũyũ ũgereire, makarĩhwo wona thirikari yarekereria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makomboki Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.